Thegio ni undu wa kunyitanira hamwe na ithu na nigukurite ati tugicokereria tugukorwo na ndereti muthenya umuthi tukiariria horo wigie muikarire wa ugiteri thiini wa bururi witu na twina mutaramu wa maundu ma uteti guku bururi-ini ritwa riake ni Richard Tatu. Thegio muno ni undu wa guka guku na wahota gukinya mahinda maria magiriire. Richard Tuta. Yes. Mundu no igeta no ne tari Tatu. Ndio rivetwo ni mundu ungi gwahitanitie. Angende meraga njitagwo ta matharu mena thari-ini tondu matharu mena thari-ini metagwo tuta. Tuta kuria marigure hihi ungi wita mutaramu wa maundu ma ugitiri bururi wa Kenya ungiuga muikarire wa ugitiri uhana atia kwa hinda riri? Gwiciria ni uru kuga ati ugitiri wa bururi ti mwega. Na ningi ti wega kuga ati ugitiri wa bururi uyu ati ni mwega. Kiria mundu agirwo kuga ni ati ugitiri wa bururi no urakinyukia makinya werekeire kugaciririka no thaici haria turi ti kuga ati ndio gaciririkite ni makinya urakinyukia werekeire hau. Atiriri tungihota atia kuga ugitiri wa bururi ti moru hindiria ceceni cia borithi iria a Kenya twihokete ati ku nikuo tungiteng'eranga na hinya tukahura riboti hindiria turabatara uteithio nicio ciratwika cia gutharikirwo na njira itaramenyekana kana ofitha borithi magatwika ekuirwo. No nginyagia andu a bururi mambe mamenye atiriri gutire kindu twitaga na githungu absolute security. Gutire handu hangikinya kwirwo atiriri bururi wothe atiriu haria hakinyite ati gutingikorwo na wiki wa nai. Ungirora nginya ta America for instance ni uroni ndaritari kuraya kuria kuretwo Dallas kiria kirekikire koguo ti kuga ati maundu mau marekika kiria twagirwo kurora ni atiriri maundu mau mekikite ri ni maigana marekika muthenya umwe ni maigana marekika kahinda-ini ga kiumia kimwe nigetha tote gukiuga atiriri ugitiri wa bururi ni uthukite kana ni wagirite no nginyagia andu mamenye ati ona thirikari gikaga maundu maria mangireka ri ona we ta mundu kiumbe he maria wagirwo gwika no toria muthweria igaga atiriri ukilaumu mwewe laumu pia vifaranga tondu koroga cui gatina ima kwa nyina gatingia hurio ni rwigi koguo na ringi tukiugaga thirikari ri onake mundu kiumbe ri ni agirwo kwirora we mwene hatakinyire he thirikari tondu angikorwo hena andu a Kenya 40 million tutingiuga ati thirikari no ehe o mundu wothe bodyguard. Yes. Uhoro wigie gutharikirwo ri kwana tharikirwo guku bururi-ini na thirikari ikoya makinya mana ihenya muno na maita maingi kugia na thariko kona kuri andu mate mioyo yao na thirikari ikoya makinya mana ihenya muno undu ucio ukehera na undu ucio ugakira na ugitiri ukagacirithio na njira nene hindi ria riu turaigua andu ni ofitha a borithi ni matharikanira ri ng'ania ni atharikira ng'ania na ni ofitha wa borithi kana ceceni ya borithi ni atharikirwo na gutinaga mundu wakua nwenda kunjira ni undu ubati gukirirwo ni thirikari? No nginyagia twambe tumenye ati gutharikirwo kwa station ya borithi tarugo ingi ni tuiguire na guku Kapenguria na twacoka twaigua kuria kungi gugwitwo Lamu ni kionereria ati he handu maundu matarathi no ria kwagirire he handu andu hegie ugitiri wa itu ici cia borithi he handu harateo makinya ukarora atiriri to muthi ungirora kituo kia borithi ri wiyuri atiriri teneri afitha othe a borithi maikaraga kambi-ini ya borithi thiko ici ri kurathi gukanjio kambe ya borithi no ugakora ti afitha othe maraikara ku ugakoraga atiriri ringi aria maraikara kambi-ini yo ri ni atatu aria angi mathiete gukombora manyumba na nja no menye thiini wa security tugaga atiriri ni guka gitaraire tondu mundu uria urabanga kugwika nai hindi ciothe akoragwo agigucema na nikio muthungu aigaga atiriri shit do happen. So riria mundu wothe uhetwo wira wa kugitira anduri no nginyagia eyuragia atiriri ikungiuka gitaraire tugwika atia na nikio tuga na githungu atiriri no nginyagia ukorwo ni urahota ku think in a probabilistic manner. Riu guku riria urona borithi makihurwo ri ni kuga atiriri he mundu handu ukomeire wira wake tondu tariu wagirwo kuyuria atiriri angikorwo mundu ni araingira borithi na agatunyana nginya mucinga ri ni kuonania atiriri no korwo mundu ucio aima na hinya gukira mu borithi kana mu borithi we mwene
nowe ugukuite mushinga wake na njira iria itagirire totariu ri ungirora thiko icio na ni ugukora borithi amwe makua mushinga ta mundu urakua box guitar ugakora ni aigirire kiande ukiyuria atiriri mundu uyu angitharikirwo ri ahota atia kwigita atia koguo ona tukiugaga no nginya twambe tuyurie atiriri nacio ri umuthi uyu no uthi gwa borithi ukorwo na tikugitire na ruthingo ugakora no uingire handu hothe na ume koguo he maundu twagirwo kwiyuria atiriri borithi ici ri tuguthio na mbere kugitira ituo cia borithi uria ciagitagirwo 1890 riria borithi cianjirio kana ni tugucenjia ni tuguthio na mbere borithi guikaraga nja wa station kana ni tuku make sure ati ni twaheana indo iria ciagirire nigetha borithi othe maikare station hari undu ungi tungienda kumenya ni tugukoretwo na report itiganite ati mundu ni ora na njira ina kiriga agicoka kuoneka akuite miene itiganite thiini wa county itiganite maundu ta macio mabati kurorwo na njira iriku maundu-ini ma ugitiri riria urona mundu ni ora na agacoka kuoneka ni akuite undu umwe ukoragwo ugikika horo-ini ucio ni ati mundu ucio urakuraga he gitumi giake gia gukuraga ria mbere ni arenda atiriri kwage undu ugatuma ufuatwo kumenyeke no wekire tondu maita maingi ungikona mundu uranyita mundu na akamuraga akoragwo ni mundu ringi moya-ini akamenya ndarekia ng'ania rucio ni agathie kuga ni nie wa keri ni ati ni fururi uyu riria twaga kindu twitaga na githungu forensic laboratory ni kuga atiriri andu aya no